Nĩndakũgeithia o rĩngĩ hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũcagũra Kameme TV. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Daniel Bogwa na ndungataga na kanitha wĩtagwo Christian Foundation International Ministry kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũkũrehera kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtwĩkĩre hinya tabarĩra-inĩ itũ ya rũiga rwa kĩroho. Na kiugo kĩa Ngai kĩongo gĩako kĩrĩa gĩgũtũtongoria kĩratũra ũhoro wa gũkaĩra Jehova. Na kiugo kĩa Ngai nĩ tũgũgĩthoma na tuone kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 33 kamũra-inĩ gake ga 3. Kiugo gĩkĩ rĩ twanagĩthoma ona tũgakĩmenya na tũgakĩmemorize, ikoragwo memory-inĩ ya meciria maitũ. Na muthenya wa ũmũthĩ nĩkĩratwarĩria na njĩra ĩngĩ ya mwanya tondũ nĩkĩratũhe nabathi ya gũkaĩra Jehova. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩamũkĩire mũnabii Jeremia nakĩo kĩroiga atĩrĩrĩ: ta kĩngaĩre na nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene marĩ hinya marĩa ũtoĩ. Kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wa Kameme TV kĩratũhe mwĩhoko thĩinĩ wa mahoya, tondũ nĩkĩratũrehera ũhoro wa gũkaĩra Jehova. Kiugo gĩkĩ nakĩo kĩaririo nĩ ndungata ya Ngai gwĩtwo Jeremia akĩarĩria Aisiraeli na akĩmarehera ndũmĩrĩri ya kũmanyitithania na Ngai hĩndĩ marĩ hatĩka-inĩ. Na rĩu kiugo gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩratwarĩria oro na ithuĩ nĩgetha gĩtũhe mwĩhoko na gĩtũnyitithanie na kũrĩa ũteithio witũ ũngiuma. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga nĩngũtira maitho makwa na igũrũ njũthĩrĩrie irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa ũngiuma. Rĩu nĩndĩrenda gũkwarĩria mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe ũratwĩrorera, nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ mũndũ ageraga hatĩka-inĩ na ũkageria gũkaĩra arata aku nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre, no andũ acio rĩ makaga gũgwĩtĩka tondũ no makaĩre hĩndĩ ĩrĩa wĩna rũni, tondũ twanahũra biacara kana wĩ mũhũri wa biacara na ũgakora maũndũ nĩ magarũrũkana na igeranio cia mũtũrĩre nĩcioka na cioka biacara-inĩ, na wageria kũrora kana gũikia maitho nĩgetha wone nũ ũngĩkaĩra nĩgetha akũhonokie hali ĩrĩa rĩrĩ ũkaga, tondũ nĩ ũgũkaĩra arata na mũndũ agakwĩra ndirĩ na nabathi kana ndirĩ kuo kana ndingĩoneka kana ndingĩhota, kana agakwĩra nĩ ngwĩka no akaga gwĩka, nĩ ngũgũteithia no akaga gũteithia. Kiugo kĩa Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩratwarĩria na gĩgatũhe hinya. Rĩu mwĩroreri wa Kameme, kiugo gĩkĩ rĩ nĩ kiugo kĩna ũguũrio wa Ngai, tondũ kĩratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ta kĩngaĩre na niĩ nĩngũgwĩtĩka. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ kĩratũhe mwĩhoko wa gũkaĩra Jehova, kũunganishwo na ũhoro wa ihoya, tondũ twanakaĩra arata twĩ hatĩka-inĩ cia mathirĩ makaga gũtũteithia, twĩ hatĩka-inĩ ona hatĩka ya ndwari ũgakaĩra ona mũrata waku ona kana mũciari akaga gũgwĩtĩka. No kĩratwerekithĩrithia maitho maitũ na kũu ũteithio witũ umaga, na kũu ũteithio witũ umaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie rĩ umaga gwĩ Kristo. Rĩu mwĩroreri wa Kameme TV onakorwo mwĩhoko waku nĩ ũigĩte kũrĩ arata rĩ na wĩ harĩ ũragerera ĩgũtindĩkĩte rĩ, rĩu nĩndĩrenda gũkwarĩria kiugo gĩa gũkũhe mwĩhoko ngwĩre atĩrĩrĩ, o toguo Jeremia erire andũ a Isiraeli atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yoka kũrĩ andũ a Isiraeli, na rĩu ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yoka kũrĩ we nĩgetha we ũkoretwo ũcũthĩrĩirie maitho maku kũrĩ arata rĩ, rĩu ũtige gũcũthĩrĩria arata ũcũthĩrĩrie Ngai. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Jeremia nake akaria kauga atĩa? Ngaĩra na niĩ nĩngũgwĩtĩka, nguonie maũndũ manene marĩa we ũtoĩ. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 mũra-inĩ wa 11 atĩ niĩ Ngai no niĩ peke yake ndĩramenya mũbango ũrĩa ndĩnaguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na rĩu watira maitho maku na igũrũ wacũthĩrĩria na ũkaĩre Jehova niĩ gũgwĩtĩka, tondũ nabathi ĩrĩa Ngai atũhete nĩ ya kũmwĩta, tondũ we nĩwe baba. O toguo kiugo kĩa Ngai gĩtũbundithagia, na ke Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa akoretwo gũkũ thĩ nĩrabundithirie arutwo ake ihoya, aramera
hoyaga ihoya riri baba witũ ri igũrũ nĩ ihoya rĩa gũkaĩra Ngai nigetha hari ciao iria makoretwo nigetha hari ciao iria makoretwo me thĩinĩ wacio kana hari ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo Kristo atuĩke wa kũingĩrĩra tondũ nĩ wa mũkaĩra nĩ ahingũrĩte mũrango o wothe o wa mũndũ o wothe ũkũmũkaĩra ndaheanĩte condition nĩ ya mũndũ ũtari atĩa no kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa ta kĩngaĩre na niĩ nĩ ngũgwĩtĩka nguonia maũndũ manene ona marĩa ũtoĩ mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ ndĩrakũnyitithania na wega na ũtugi ũyũ wa Ngai nigetha ũkaĩre Jehova tondũ we wiki noyo ũngĩkũruta hatĩka-inĩ ĩyo ũrĩ no ũkaĩre mũrata waku na age gũgũteithia no ũkaĩre mũtumia na age gũgũteithia no ũkaĩre mũciari na age gũgũteithia no nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ ngaĩra na niĩ nĩ takĩnjĩte na niĩ nĩ ngũgwĩtĩka nguonia maũndũ manene ona marĩa ũtoĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa namo maũndũ marĩa Kristo atũigĩire nĩ maũndũ tũtoĩ maũndũ tũtarĩ tweciria ona maũndũ tũtarĩ twamona wona twakaĩra Jehova thĩinĩ wa hari iria tũrĩ cia biacara Ngai no egũka kũrehere ũteithio wona wakaĩra Jehova hari ya ciana ciaku ikoretwo ihurunjũkĩte no egũka na nĩ egũgũteithia na egũka na njĩra ĩrĩa we ũtegwĩciria tondũ kiugo gĩake kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ meciria make gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmathuthuria na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya njĩra ĩrĩa we ageraga na bathi ĩrĩa we atũnengerete no ya kũmũkaĩra rĩu nĩkĩo ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV tagĩta kũgĩa na hinya na ũgĩa na ũhoti wa ũmenyo wa gũkaĩra rĩtwa rĩa Jehova tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa rĩtwa rĩa Jehova nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩu rĩa Kristo nĩrĩo twaheirwo na rĩtwa rĩrĩ tũkũmũkaĩra through mahoya tondũ mahoya nĩ ũhoro wa kwaranĩria na Ngai wona twaranĩria nake nĩ egũtũhe hinya ũcio wa kũhota kuma hatĩka-inĩ cia maũndũ marĩa tũrĩ tondũ we wiki nowe mwĩhoko witũ Daudi akauga atĩa nĩ ngũtira maitho makwa na igũrũ ndũthĩrĩria o kũu irĩma-inĩ o kũu ũteithio wakwa ũngiuma rĩu nani nĩndakwarĩria kiugo kĩa gũkũhe hinya mwĩroreri wa Kameme tatira maitho maku na igũrũ ũcũthĩrĩria ũteithio waku kũrĩa ũkuma ũkaĩre Jehova nake nĩ egũgwĩtĩka agũkuonia maũndũ manene ona marĩa ũtoĩ tondũ aratwĩra atĩa niĩ Ngai peke yake no niĩ ndĩramenya meciria marĩa ndĩragwĩciria meciria ma thayũ hari ĩno ũkoretwo ũgĩkaĩra arata maingĩrĩre magũteithie tondũ ciaku nĩ igũtahwo nĩ tondũ wa rũni hari ĩno ũkoretwo ũgĩkaĩra arata maingĩrĩre nĩ tondũ wa ndwari kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa ngaĩra na niĩ nĩ ngũgwĩtĩka na wona wamenya gũkaĩra Jehova Ngai ũcio Jehova Ngai witũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo nĩ ekũnengera ona arata aku mũrigo na nĩ megũgũteithia no wona wamakaĩra na ũhoro waku na ũhoro wa level yaku arata no mage gũgwĩtĩka tondũ nĩ mekuga atĩrĩ ng'ania nĩ araharire maũndũ make nĩ marainamire rĩu ona arata yaku rĩ no kũgarũria mekũgarũria ndeto ĩrĩa makoretwo makĩaria na mambĩrĩrie kwaria kwambĩrĩria gũkwaria kinyume no wona wakaĩra Ngai nĩ egũgwĩtĩka na nĩ egũkuonia maũndũ manene ona marĩa ũtoĩ anja ya hari ũkoretwo anja ya situation yaku ũkoretwo thĩinĩ ya ndito ni ekũmĩrehe tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ngaĩra na niĩ nĩ ngũgwĩtĩka nguonia maũndũ manene ona marĩa ũtoĩ rĩu mwĩroreri wa Kameme TV ta cũthĩrĩria maitho maku na igũrũ kũu ũteithio ũngiuma na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama tondũ ndatwĩrĩte o peke yake arĩa mahoyaga no mangĩhota kũhoya ahingũrĩte mũrango o wa mũndũ wothe wamenya wĩ hatĩka-inĩ wacũthĩrĩria maitho maku na kũrĩ Kristo nĩ egũgũteithia tondũ mũrango nĩ mũhingũre akaiga atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Matthew hoya na niĩ nĩ ngũkũhe ringa na niĩ nĩ ngũkũhingũrĩra rĩu gĩtire maitho maku na igũrũ ũcũthĩrĩrie rĩtwa rĩu rĩa Jehova turauga ngaĩrai na niĩ nĩ ngũmwĩtĩka mwĩroreri wa Kameme TV hari yaku ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo ona ĩritũhĩte ta kaĩra Jehova na rĩtwa rĩa Jehova rĩ hinya na nĩ egũkũigua nĩ wega nĩ tondũ wa kũhe kaida kau kega wahe ga gũkwĩrorera nakĩo gakũnjĩrorera nakĩo kiugo gĩkĩ nĩ ndakĩrekereria na ũndũ wa wega wa Ngai gĩũke mũtũrĩre-inĩ waku na gĩkũhe hinya na gĩkũhingũre meciria wĩrĩgĩrĩre Jehova nĩngwenda tũgĩe na nabathi ya gũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo gĩaku gĩatwĩra tũgũkaĩre hari-inĩ iria ciothe tũrĩ na nĩ ũgũtwĩtĩka rĩu mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndamwĩtanĩra na nĩ ndagũkaĩra nĩ tondũ wa hari ĩrĩa arĩ ũyũ wĩna mũrimũ mũrutĩre mũrimũ ũyũ mwathani wĩna mathirĩ mwĩtĩke baba ũyũ mwathani araigua thauti yake tangĩmĩigua ĩkũnene mwathani mwĩtĩke ũmuonie maũndũ manene ona marĩa atoĩ mũrehere solution mũrehere jawabu ya hari ĩno arĩ weka ũguo gũtirĩ ona gũkumio nĩ gwaku na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũ Jesũ Kristo baba nĩkĩo twahoya amen ngĩrĩkĩrĩria ngwĩre o rĩngĩ njĩtagwo Apostle Daniel Mbogwa na ndungataga na kanitha wa Christian Foundation International Ministry kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũkoshiriki hamwe na ithuĩ kanitha witũ wĩ harĩa hetagwo Mũafrika Ngai akũrathime amen.